Kaingĩ nĩ rĩrĩa ũgĩaga na rĩciria rĩa gwĩka ũndũ, no nĩ ũndũ wa itũmi itiganĩte ũkaga kũrĩrutithia wĩra noguo rĩkaga gũkũguna. No ũtigwo kũhana na Taraticio Ireri kuma kaunti-inĩ ya Embu ũrĩa wĩyũkĩtie ũrĩmi wa mĩrangi. Kameme TV nĩ tũramũcereire mũgũnda-inĩ gwake kaunti-inĩ ya Embu kũrĩa aratũtarĩirie ũrĩa athugundire rĩciria rĩa gũkũria mĩrangi. Yambĩrĩirie kĩndũ mĩaka 5 mĩthiru. Ndio naruta wĩra Nairobi. Ngiona kwena challenges cia mĩgũnda na ngicoka ngiona production ya mwena wa irio wa mbembe na mboco itirandetera kindu ona nagire ko fanda ino ile cingi. No kũringana na Taraticio, thabarĩ ya kũhanda mĩrangi ndĩkoretwo ĩ hũthũ, kuona mĩrangi mĩingĩ nĩ ĩkoretwo ĩkiuma hĩndĩ ĩrĩa mĩhanda. Koguo nĩ naukire ngĩthiĩ kwĩ neighbor aina kĩtina kĩmwe kĩa mbambu ngĩmũvoa na mũvoa rĩa nageririe kũmerithia ĩgĩũka ĩkĩũma ĩkĩrema. Ngĩthiĩ Embu ngĩona another guy nake akoragwo aina nyamũ icio cia mbambu. Ngĩthiĩ ngĩmũvoa ngĩũka ngĩmerithia nyingĩ mũno ĩgĩũka ĩkĩũma. Na tondũ ndaigana gũkua ngoro, amu maũndũ maingĩ thikũ ici marĩ rũrenda-inĩ, agatũtarĩria ũrĩa amenyire igũrũ rĩa mũgũnda wa Kitile Farm ũrĩa ũrĩ kaunti-inĩ ya Kajiado na ũrĩa wamũheire mbeũ ĩrĩa rĩu ĩkũrĩte na njĩra nene. Ngĩthiĩ ngĩgũra seedlings ya 20,000 ngĩkuithia na matatũ kuma Kajiado nginyagia gũkũ. Ngĩũka ngĩara na right na icio na cia mbere si unfortunately ĩthatũ nĩ yaumire but iyo ingĩ nĩ yabuire. Oho Taraticio agaitĩka gũtũtarĩria bata wa mĩrangi ĩno. Toothpicks iria itũmĩkagĩra Kenya ciumaga nja. Kwĩna textile, kwĩna nguo cia gũthondeka na mbambu, kwĩna kĩndũ twĩtaga wine ya kuma gwĩ mbambu wine. Then shoot ciacio unfortunately gũtigwo na shoot ũgatinangia nĩ cia karangwa na mundu akarĩa ni food. Mathangu ma morona the leaves mathangu ugauka makiendwa rimenda guanamo makathie makathondeka kindu ta manjani mama makunywa tondo ni maina a lot of nutrients. Taraticio nĩ arahinyĩrĩria gĩtũmi kĩrĩa gĩacũngĩrĩirie ikihoya mbunge-inĩ ya bũrũri rĩa gũtua mũmera wa mũrangi cash crop gũkũ bũrũri-inĩ. Ni kenda central government anakorwo agriculture ni andivovirwe central government ivote gũteithia arĩmi a mbambu tondo nĩtũigua mateithagia arĩmi a kaũa nĩ marateithia arĩmi a mĩra. Taraticio agacoka agatwĩra atĩ mũmera wa mũrangi woyaga mĩaka 3 gũkũra na kũgethwo. Na tondũ mũgũnda gwake kũrĩ na mĩthemba 5 tu ya mĩrangi harĩ mĩthemba makĩria wa 1,000 hihi yake ekaga atĩa nayo. Seriously kwĩna andũ maukaga kũthoma gũkũ na ũhoro wa recreation nĩ rende kũrĩa a big recreation center tondo na team building gũkũ nĩ nona kwĩ kũndũ thũyezaga naku ta kũndũ kwĩngĩ tweta Paradise Roast ngona gũtingĩndigire no kĩrathi ta gĩkĩ. So igakorwo recreation center mwembega mũno especially ina gũkũ andũ mareciria macinani nondo andũ engĩ matena gũthina magithie town. No ndũ wa kũmakania thĩna wa gũkũria mũrangi no ũmwe tu. Challenge ĩrĩa ĩkoragwo evo nĩ kaĩka seedling kanini. Rĩu ngĩo kamenyere na maĩ no kuma gauka kagwata katigwa kaina thĩna ĩrĩkũ kana ĩrĩkũ. Oho Taraticio akoria thirikari ya kaunti ya Embu ĩrekererie kĩgĩna kĩrĩa yereire arĩmi a mĩrangi na oho agakorwo na ihoya kũrĩ thirikari nene. No thirikari ngĩmĩũria ũrĩa kũngĩvoteka ĩyo Sembapu ĩta gold ya Kenya. Na mwĩroreri wa Kameme TV ngwĩhoka nĩ wataũkwo nĩ mamwe ma mabata ma mũtĩ wa mũrangi na angĩkorwo wĩnaguo hau haku mũciĩ thugunda njĩra cia kũwonjorithia nĩguo hote kwĩmathĩra ũboco waku wa o mũthenya. Handũ-inĩ ha Kameme TV njĩta Kamau wa Mwangi.